Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa wonjoria. Ha tũmũrĩkaga ngũ kana ngũthi cia wonjoria. Aya nĩ andũ arĩa mathiĩte rũgendo rwa kuonjorithia na tũgathoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩrora ithuĩ na tũthome nako na tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩonjorithia wega mũno makĩria. Tũkorwo tũkĩrora muonjoria ũmũthĩ nawe ũkorwo wĩna karamu na karatathi wandĩke kaũndũ kamwe twĩrĩ na kana tũtatũ tũngĩgũteithia kuonjori. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rumwe rwa iria iheaga thirikari mbeca nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gwĩtũkĩra ngũĩ cia thutha wa ithurano, rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩcoka na thutha nĩ ũndũ wa agendi gwĩtigĩra ũgitĩri wao. Ona kũhana ũguo, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria gũcokia rũhonge rũrũ riri gwĩtũkĩra ministry ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa bũrũri kũhorera, rũhonge rũu nĩ ruonekete rũgĩkinyũkia makinya marũmu ica ikuhĩ kũrĩa namba ya agendi ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩongerereka. Ikereka-inĩ ritũ rĩa ngũthi cia wonjoria, tũgũtũngana Peter Mahu wa Muthe ũrĩa nĩ muonjorithia rũhonge-inĩ rũrũ na kũhingũra mũkawa wa Giraffe Ark. Mwĩroreri rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mr. Peter Mahu Muthe na nĩ chairman wa Anchor Group of Companies na in Anchor Group twĩna mũkawa ũyũ wĩtagwo Giraffe Ark Game Lodge na nĩ tũkoragwo na mwena wa Rio Estate twĩ projects ta kũrĩa Thika ĩtagwo Thika Golden Pearl project njega mũno world class a gated community. Then nĩ tũrĩ na meeting company the Anchor Flamillas na nĩ twakaga nĩ tũrĩ construction company na biacara cia hardware no tũrutaga. Kĩoneki kĩngĩ gaciarwo kiumaga kũraihu kuma meciria-inĩ nginyagia gũtũma ũndũ ũcio woneke. Reke rĩu tũcokie maitho maitũ na thutha tũmenye kĩhumo kĩao gĩatariĩ atĩa. Tũkĩambia Giraffe Ark ona tutiecirĩtie tũgĩka ũndũ mũnene ũguo twacokire gwĩka tondũ twambĩrĩirie as a simple result initially because we were targeting foreigners arĩa mokaga gũkũ Aberdares na Sorio tumatwaraga game drive nikio twambire wing ya mbere nikio turufite na makuti tondũ twagetargetete pure foreigners 80% tweciragia marĩũka me foreigners 20% locals. Rĩu kwagĩa na nyamũ ĩno unfortunately ya Westgate ĩrĩa happened 2013 foreigners makiũra nĩrĩo tweciririe we need now to target the local corporates. Nĩrĩo twakire rĩu the other phase ĩrĩa turufite na executive roofing tiles na tũgĩkĩra conferences tũgĩaka meeting rooms tũgĩkĩra maũndũ maingĩ ma team building na maũndũ mothe nĩgetha rĩu to attract local corporates. So now we survive with the local corporates. Muonjoria onaga mweke kũrĩ arĩa angĩ matarona. Weciria atĩa gũka na rĩciria ta rĩrĩ? Rĩciria rĩrĩ in fact it was we just discovered that area ĩno rĩ ndĩrĩ na mĩkawa ndĩrĩ na mĩkawa area world class ũrĩa ũngiuga mũkawa mwega ũngĩtũma andũ moke na kwĩna a lot of opportunities. Rĩrĩa twathiũrũka Aberdares na twathiũrũka gũkũ Sorio Park Olpajeta which is also close, Mount Kenya is also very close, tukiona mĩkawa area mĩingĩ ĩrĩ ona kũrĩa na nyuki na tukiona area ĩno rĩ nĩ area njega mũno. And actually after we did the hotel so many others have come up. Gũtirĩ kĩega kiumaga hega ĩno nĩyo mĩhĩnga ĩrĩa Mahu atũnganie namo kuuma kĩhumo-inĩ gĩake gĩa kuonjorithia. Challenges as usual mostly is finances tondũ project nĩ yatuĩkire nene tondũ when you are targeting corporates na maroka kĩndũ ta maroka for conferencing rĩngĩ magũka andũ 50 au kando 8, so you need to incorporate them, so you need to house them well kure matenda go share room, so we had to stretch ourselves in finances. Tugicoka mũkawa-inĩ wa Giraffe Ark maya nĩmo motungata marĩa makũheaga. Gũkũ nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ciana nĩtũkoragwo tũciĩrorete. As you can see here there are slides all over, there are bicycles to ride, there is horse to ride, there is games like giant chessboard, the swimming pool, jogging,
There's even a yoga deck. Mundu urenda ku meditate na kereri mukenu. Thogora ugucagiria customer wanyu utari atia? Marĩhi maitũ makoragwo me mabacĩrĩre mũno tondũ ithuĩ rĩu nĩigua twaumire rĩu harĩa ha gũtangeti mũndũ wa kuma na nja kana mũthũngũ wa kuma Europe kana America kana kũrĩa kũngĩ, tukiuga tũgĩtangeti mũno andũ aitũ na tukiona middle class ya Kenya nĩra improve na nĩrenda a better standard of living, and that's what we offer here. So na ithuĩ tugacoka rĩu tukaona kaba tũgĩe na andũ aingĩ maroka na tũmarĩhie kĩndũ kĩnini no tũgĩe na andũ aingĩ handũ akũgĩa ona andũ anini. Rĩu koguo marĩhi maitũ nĩ very considerate compared with the competition. Ũkĩringithania kĩambĩrĩria kĩanyu rĩ, nĩ kũrĩ ũgarũrũku wonete wonjoria-inĩ? Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũkũ 2011, now is about 7 years. That's when we started the construction. Tukihingũra 2014 na 2016 tukigĩa na official opening. Tukigrace na the CS for tourism Honorable Najib Barara no ahingũrio gũkũ officially. So it was the Giraffe Ark is open to the world market. Nĩ tũthiĩte nginya kũruta UK harĩ conference thiagwo December ita World Trade WTM World Trade Market harĩ ĩngĩthiagwo Germany. Nĩ tũparticipate kũu tondũ rĩu tũrĩ nginya tour farms arĩa mena kũu UK, Europe, even in America, they know about giraffe and they send customers here. Rĩu reke tũmenye andũ arĩa monaga mũgate wa mũthenya kũhetũkĩra mũkawa ũyũ. Gũkũ nĩ tũkoragwo na andũ especially peak season tuongagĩrĩra the number of staff. Ta rĩu December tũkoragwo na andũ aingĩ. No on average tũkoragwo tũrĩ na andũ ta 50. Nĩkĩ gĩgũtindĩka ũkĩruta wĩra waku o mũthenya? Of course mbeca nĩcio mostly tondũ rĩu no nginya ũciethe nĩgetha ũhote gwĩka kaũndũ tondũ nĩ ũrenda gũthondeka every day, nĩ ũrenda improve. Nĩ twĩkaga renovation, twĩkaga improvement, kwenda kuongerera another facility here and there. Koguo finances nĩcio ikoragwo irĩ the first budget. Kũrĩ we ũrongoreirie kuonjorithia Mahuda agĩte kiugo angĩkwĩra. Mũndũ ũcio no ndĩmwĩre ta Mount Kenya area is very nice. Ta rĩu no advise mũndũ ũke gũkũ Giraffe tondũ gũkũ it's a family getaway. Wĩ gũkũ it's as good as you at home. Your children are taken care of, you are taken care of. You are not very far from Nyeri town, you are just 35 kilometers from Nyeri town. Koguo, and you are not inside the town, so you need a peace of mind. This is the place. Kĩoneki nĩkĩo gĩtongoragia ũndũ. Matanya maku ma mĩaka ĩgũka nĩ marĩkũ? Mũndũ wonjoria nĩ ũndũ ũrĩ mũrĩo mũno. Ũguo nĩguo ingiuga tondũ the moment wagĩa na vision na wambĩrĩria biashara fulani, ta rĩu tuge nĩ ũrenda kũiga mũkawa ta ũyũ, your drive nĩ egũtwaraga. Ndũkambe kũrora mbeca mũno atĩ tondũ mũndũ ũngĩamba kũrora ta rĩu ingĩarorire ndĩrenda mbeca icio ndingĩhota kwambĩrĩria. Mũndũ ambagĩrĩria no ambĩrĩrie na kaũndũ kanini na ũthiĩ ũgĩethaga support tondũ gũkĩrĩ nginya finance institution mangĩgũteithia na support. No gakĩrora arĩa matagũkũgũtha mũno tondũ nao kũrĩ biacara ciendaga long term borrowing. Nĩgetha koguo nao gakorwo ka interest gakorwo ũgĩcanjwo kanini tondũ nĩ ũkĩrĩha ihinda inene. Koguo mũndũ ũrenda kuonjoria bata nĩ arore biacara ĩrĩa ũraiga nĩ ĩrĩ na umithio at the end of the day, nĩ ĩra serve mwananchi tondũ ndwagĩrĩirwo kwamba kwĩrora, wagĩrĩirwo kwamba kũrora who are you serving, are you nĩ ũratimiza, nĩ ũra solve situation. Toguo rĩu tuonire gũkũ ũguo gũtirĩ na mũkawa mwega, koguo nĩ tũrenda kũrehe gũthondekera andũ handũ mangĩũka kũhurũka. Ciugo cia mũthia. No njwĩre andũ mwonjoria ũrĩa ũrathikĩrĩria no acere gũkũ ambe one kĩoneki ta gĩkĩ na ndĩmũmĩrĩria atĩ gũtirĩ anything is possible so long as you have the will you can achieve it. Gũtigĩ na ciugo ciaigirwo nĩ Henry David kũgacĩra ũkaga kũrĩ arĩa merutanagĩria gũgũcaria. Nyumwe ndatũraga gũthikĩrĩria kwega nĩ kwega tondũ gũtũmaga wongerere kaũgĩ kamwe. Ndĩna mana ndĩna mwĩhoko nĩ atĩ nĩ wongerera kaũndũ kamwe ga gũgũteithĩrĩria na nĩ njũĩ
ni wakinyukia ikinya rimwe ria kiwonjoria. Jitikire turugamo na uria ungi turore uge wa umuthi. Kambuni ya ngari ya BMW yambĩrĩte kambuni ya gũthondeka ndege ĩndĩ ĩkĩhara na ũguo gũtiga gũthondeka ndege na kwambĩrĩria gũthondeka kibikibi na mũcũngĩrĩro kwambĩrĩria gũthondeka ngari mwaka-inĩ wa 1928. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa nĩ wakinyukia ikinya rimwe nakĩo ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana thiĩ na mbere kũrũkĩnjĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra 21182 ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria ũtwandĩkĩre kana ũtũrie kĩũria no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra twĩtĩkĩrĩte twambĩtĩkĩrĩro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.